mwirori wa Kameme TV gakunyita ugeni thiini wa mitambo ino ituna makiria thiini wa ndereti ya ngundu na gikaro na umuthi ni undu wa mwanya ino ni ngwitaga kana na kimoni moni itagwo back due to public demand ni handu kindu twanaririria umuthi tukenda kurikiria tukimenye makiria nigetha tukorwo tugitaukwo nigetha nawe mwirori ukorwo wigwa ni wanyotoka hindu ingi tukiaria ngigona ni ndaigwa nyota yakwa yatigwo ri hariri umuthi ndi haha kuringa ukinyaniria kiria ndakorwo kwira ningetwo Njuguna hau wanganga thiini wa studio na ndina Pastor Njuguna na twari nake hindi iyo ngigeithika ndageithika Njuguna ni garana ni undu wa Njuguna na Njuguna haha Pastor ni ho ni ndirorira haha Pastor ni hororira no ni uretwika na mwirori umuthi tukauga nginya twina Jimmy na Jimmy ha ni undu wa jamba njithi ndaigwa nginya gitwo Buddha na Kenya jina Jimmy ro kamera ogeithie mwirori wa Kameme TV menyana nake we no tari wako ugicemania nake jitagwo Jimmy hamwe ritwa jitagwo Jimmy mwiroreri na ni gikeno kinene gukorwo ngimwariria ceceni-ini ya Kameme Pastor onagereke njokeri kuri we niguo ntwari nawe riu turi ika niguo na ndina mwirori ni akuonire na gikenio ungiona tucokete ho ringi ri ni kuga ni ahiukirie horo ucio na gikenio ni mundu ucio ugeithio ringi muririkanie witagwo mwirori ni kukugeithia maritwa makwa jitagwo Pastor Njuguna kujagia haria muguga na ni director wa Royal Institute of Business haria tuthomithagia forex na njokerie mwirori ngathorera twera muthenya wa umuthi ona ingira bakoretwo magitwirorera ni twete response nene muno ciana ni ciukite guthoma andu agima ni mokite guthoma na ni maratwika very interested na ukona mundu ucio agakwira ni ndakena undu urite ndi ucaragia na ndarikia kuona no ndirakena na aria tucemanagia na street-ini mundu anjira henda akuonire kanjira kwanyu haria mukoragwo na agacokia ngatho tondu ni undu thiini witu mateithike mwirori wa Kameme TV no akigwa tukeria ndereti ino niguo tucemanite nawe no tugakorwo tukiaraniria nawe ririkana wenda gutwaria namba ni 211 iyo ni kugera ndumiri nini yaku ya thimu kana ukienda kuingira mwena wa rwenda ni undu akindu gitaga digital ni Kameme TV Kenya Facebook ndukariga ni ritwa Kenya na o Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ningi thiini wa Njuguna wanganga honge ingira haria thiini wa Facebook na Twitter ujaririe ni ukorwo ngigucokeria nigetha ona ningi tukorwo tugiteithania gukundania uge uria wina guo na uria ni ndi naguo umuthi niguo tutiukeje na kumenya kiria mwiko mugika niguo tundu akorwo tukimenya ni uhoro wa ukionjorithia mbeca thiini wa rurenda na tukiuga jamba njithi ciarikie cukuru no cikoshikirika haria no cikoikirika riu jambe no njithi urona haha uyu ni my first born na niwe wa mbere Royal Institute guthoma forex mwana waku niwe wa mbere niwe ndaire ambe athome arikia guthoma nigetha nyone uria kumuteithia na umuthi uyu ni egukwira haria mukinyitie na uria kite nayo nikio tuoka nake ni kuhunjia mai na kunywa mai Jimmy kwa ya gukorwo ni heho kwenderio hau nja werwo wathi haria uge nyamu no ndamithomire na ni nginyitie haha we hatari guoya ungiuga egukinyitie ha forex kuma ndimithome ni nyonete ikindeithia kuma after ndarikia university iyo process ya gutamak dia methire through ni undu wa forex ndarikia kumithoma ngisave tuveza ndari na tuo twa ndasavete ugu ngigirira platform-ini na kuma higo ni nyonete ndiagite o tuveza tunini twakwa twa kuigira na koguo ngona ni githomo very important especially for the youth handu wa gutamak together employment forex is there for ututeithia na utuhe a source of livelihood we no akiuga we ndo agithire kuringa bara na iratu ciaku citiathirire curu ni aigana we wariirie makoro makiingira thiini wa mutaratara uyu actually ni andu aingi tondu na arata kwa aingi aria twarikire na university riu twakirikia riu andu makiambia gutamak ngimera andu a gutamak kaide munie kaundu keru na after that ni nyonete most of my friends ni mareka ati forex ni monete kimateithia on actually most of my friends matithiete gwetha mawira ni mateithitio ni forex mako makiingira haria magathondeka mbeca ciao makona source of livelihood Pastor agicoka kuri we twari horo igie forex na uria mundu aikorwo akionjorithia ri he munene wakwa gwitwo Madam Annabel akinjira Njuguna we tundu niwe wamenyana na mundu uyu ri uka ta njira atiriri uma wa nyamu ino ri wi ha ni njiguite uguo kimuhuhu ni ngweteirwo ni kimwana giakwa niguo
we kiugo gĩaku rĩ no ũnjĩre nyingĩre haha rĩu ndĩrenda ũmũrore ũmwĩre guoya ũcio enaguo kana guoya ũngĩ mwerũ ũrĩa o wothe wa Kameme TV enaguo wakorwo akĩonjorithia na njĩra ĩno rĩ kana hihi nĩ agĩkorwo akĩnyitĩra kĩndũ kana no aingĩre ena ngoro ĩmwe rĩu haha Mr. Njuguna rĩ haha ndĩna watho ĩno nĩ special issue ya Kenya Gazette supplement number 133 ũyũ no watho hetũkĩtio nĩ Capital Markets wa gũtrade na capital I mean gũtrade forex ũyũ arahĩtũkirio mwaka ũyũ mweri 25 August nĩ ũndũ legal rĩu ona ũtuĩka kũrĩa andũ maratrĩndaga na maratrĩndagĩra nyũmba no rĩu no ũngĩenda ona kũ-register brokerage firm watho wĩho no ũregister brokerage firm agĩkĩona ũndũ ũragĩrecognizwo nĩ Capital Markets rĩ gĩtigo kiugo kĩrĩho na nĩguo tũtũrĩte tweteire watho ũyũ ũtuĩke established wanĩkĩo ratuna rĩu media-inĩ mbere ĩyo tũtirokaga mũno tondũ twetagĩra watho ũtuĩke established ũtuĩke kĩrĩa no muthi uyu I'm holding that Kenya Gazette koguo thirikari nĩ twĩtĩkĩrĩtie go trade na rĩu ndũngĩka nĩgetha ũgĩe license ya brokerage firm nĩ harĩa wenda go trade andũ mbeca ciao ũkamaheaga faida na ũgatigwo na faida no ngenda gwĩthomera we personally gũtirĩ watho ũkũgirĩtie gwĩtrĩndĩra aca rĩu watho nĩ wa mũndũ ũrenda ku establish a brokerage firm kĩndũ gĩkorwo kĩhutania na mũingĩ no we ũgĩkorwo ũkĩenda gũthoma wĩtrĩndĩre mbeca ciaku gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria nĩ ũgũikĩra mbeca ciaku platform-inĩ at the comfort of your house ũtrĩndi mbeca ciaku uthondeke kĩrĩa ũrathondeka ũkoimaga hau ga supermarket ũgacoka nyũmba wathondeka mbeca nyingĩ na ũgũrĩre ngari online o hau rute mbeca o hau ũtũme kambuni aikorwo maica maku mothe nĩ maharĩa thĩinĩ wa rũrenda rĩ wakĩenda ngari ya kĩndũ ũikare o hau ũkaranĩria na andũ o hau ngari nĩ kana wĩthio hikie wagĩtwo harĩ wagĩthio gaithi na kamũtokaya na gũikara wega ndũĩ ũrathondeka mbeca nĩgetha ũgĩikare wega andũ aingĩ arĩa marutaga wĩra wa gũtrade na forex nĩ hinya no mone taũni akĩũrũra tondũ maingĩ akorwo laptop akĩrora maũndũ make agakorwo agĩtrade ogo nĩ ehete mathata mana ma gũtrade na ndĩka matano arĩkia gũtrade nĩ akũhinga laptop atĩka walk acoke Jimmy tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ njamba njĩthĩ kana mũndũ enda gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa gũkorwo akĩonjorithia na njĩra ĩno kũrĩ andũ aingĩ mena guoya wa gĩthomo gĩkĩ mũndũ akauga mĩaka yakwa harĩ rĩrĩ na ũrĩa ndĩrarora nyamũ ici rĩ ndiona ta ingĩkorwo ngĩnyita mũndũ ũngĩ akauga no nyende no ũrĩa ndĩrona nyamũ ici ndahota gwĩtigĩra ndahota kũhĩa ũngĩtara atĩa group ĩno ya andũ ingĩmera ũndũ wothe no kũlearn ũndũ wothe nĩ gũthoma okorwo wĩna capacity na capability ya kũhota gũthoma ku understand system wega ũmenye harĩ cũcũ ndoraga haha o mũthenya wanja kũmwĩra maũndũ macio ũrathiĩ ũkĩgwetaga ingiuga mũndũ nĩ angĩnjaga mũndũ nĩ aiguaga mũndũ nĩ gwĩthukia mũndũ ethukagio kona tondũ system ti complicated wamĩrora as a visitor no wĩcirie nĩ ũndũ mũritũ mũno but once you understand wahota kũmĩmenya wega na kũmĩthoma wega biũ ti nditũ so ingĩra mwĩroreri wothe wĩna kũu nja mũndũ wĩ interested na forex gĩthomo mbere wamba wathoma ũkethukia and then nukahota rĩu kũmake decision ĩrĩa ũkũhota kũmake mũndũ mwĩthĩ ũtarĩ na mbeca athome akũruta kũ mbeca cia kũigĩrĩra rĩu ingĩra andũ atĩrĩrĩ forex ndĩambagio ũndũ wothe nĩ gũsave gũtirĩ wĩra atĩ mũndũ athiaga ũkuma na igũrũ no nginya maũndũ mothe nĩ kuonjoria okorwo ndũrĩ na mbeca save ũke ũthome arabu wethe mbeca cia kũigĩrĩra platform towards the end of the future pastor ũcio uma auga citiumaga na igũrũ nĩ ngwĩtĩkania nake tondũ ũndũ wothe thikũ icio no ngĩambĩrĩria hatirĩ kaũndũ ngĩambĩrĩria ũtarĩ na kaũndũ kanini ga capital kanini hata rĩu forex the limit mbeca iria nini biũ ũngĩtrade nĩ $100 icio nĩ 10,000 wĩna bata biũ kwambia gũtrade rĩ 10,000 ona mũndũ nĩ akombaga otorongera mũndũ ngombera nyambia kwendia tũkuo twa mĩtumba kana ngombera njige tũgũkũ mũndũ nĩ akombaga na ũngĩgĩkomba na ũkorwo wĩ sharp umenya gũtrade mbeca icio no ũci-double within a month na ũthiĩ ũrona mbere na gũtrade na nĩ ũgũthondeka mbeca ngakĩenda kũũria atĩrĩrĩ na nĩ kĩũria ona njũĩ ũragio kaingĩ twanaiga ngũkũ tũgokĩra rũcinĩ twakora ciothe cikomete kũu cikomete nĩ kĩhuruto twanahanda waru nĩguo o rĩrĩ ciathiĩ kwagĩra rĩ ikahũrwo nĩ mbaa nĩguo haha naho haha rĩ nĩ ũrĩa ingiuga gũtirĩ ũndũ ũtarĩ risk yaguo
na kiria gitumite tukorwo twi hau na twina cukuru itagwo Royal Institute of Business ni guguthomithia na guguteithia kindu gitagwo risk management batwarana mundu aero ate ukatukurute driving atukurute defensive driving ate in case of anything ri na ino ingika kaundu ri he uri ungi respond ino ngari wamenya gutwarithia tikuga ndugucemania na maundu no nginya uri cemania no no wacemania na mo na mundu kuwa mukiro ria wabara gukorete na wewe on the right na niguthio thiete riu riri orero thomithio defensive driving ri hakinya ta hau thi hari uria gukwirwo wike atia wike the same thing forex trading nito guthomithia risk management ati mbeca no yaku ndungimigurira haha kana umenderia haha na ikio turaguthomithia nginya uhoro wa news tondu mbeca mahinda maingi dictateagwo ni uria kurathi tondu ngirora ciringi ya Kenya thaa ici nyambitie gukira ni undu wa cira uria urari ni twarite wega thiete wega biu ni undu riria koratwikire maraga ni uga atiriri ni ikianja petition icio ciothe cingirambia kugia hinya noguo international guthiaga mahinda mothe ria wona ringi dollar ni yathie ya fluctuate he undu Trump ekite kuria kana kaundu kangi kana kwina kihuhukanio gigiukaga maundu ta mau urimo tuguthomithagia na njira ngenda gwita defensive trading ati ona wathie platform ri ndungitembia tondu tuguthomithira hau ni undu wa mai maria twina mo tugicokereria no nyende riu tukorwo tukirika ndono muthe twina mitambo thiini wa studio nigetha handu amwe rori guthondeka mbica thiini wa meciria ri akamenya niki kithia na mbere Jimmy hau ucio uko wira waku mwirori wa Kameme TV ndwathi haraihu ndukenye mitambo mucini wa Kameme ririkana tugicokereria riu ni kuingira thiini wa mutambo tuone giki twaririria niki na uria tugikorwo twitithia wira thutha wa kahinda gatarĩ haraihu.